So get back to the other one. Now, haya, thiu iyo ri kihiko yaku ni giathirira hau. Yes. Tucoke gwe ciana. We had a story ya muruguo. Tumathina twambirie kuingira. Tareke tumenye tuokire ri tumathina tuu. Okay. Nigetha gutuike ati muruguo ni egwikora maundu-ini meho maritu. Riu ria gwekire ri ni tukinyire na twakinya America. Na ndakura muturire wakwa riu ni wambiririe America. No undu wa mbere itatigire my responsibility ya guthomithia ciana ciakwa. Ni ndathire na mbere nayo. Tondu riu ndonire ici ni ciana ciakwa. No anyita. Riu koguo ni ndathire na mbere guthomithia ciana ciakwa na gutumaga mbeca. Everything mahitaji wanataka yote ngatuma. Mbeca ciothe irendeka school fees, nguo, kugura mabuku, ndatumaga mbeca ciothe mahitaji yote. Riu ngituma mbeca tondu ni ngukwirite haria kiambiria ndonire system ya America ni ndatwara ciana ni guthuka. Koguo hau niho ndetigirire. Ngiona ni kaba ciana cikare mucii tondu guku ni gukorwo na discipline ya thukuru, ya mucii, everywhere kwi discipline, kuria gutire discipline. That's one thing I learned. Koguo ngiona ni kaba ciana ikuriire guku ikure na discipline ya Kenya. Nikio ndagire kumatwara in fact. Ti ati ni kuremwo ndaremirwo. Ndonire maikare guku, mathomere guku, makurire guku. Mundu aneneha ni agathie ki? Ni agathie naku. Riu koguo riu ni nda continue na responsibility yakwa ndi na kuria. Ngatumaga uteithio na everything. Na ciana ciakwa igithoma na igithie high school. Muiritu agithie thukuru yari na guku Karatina. Nake kijana agithoma, athomagira Naivasha Boys area primary. Gicoka agitwo thukuru Muranga itagwo ni Muranga High. Kirwara. Kirwara Boys. Kirwara Boys. Kuu nikuo maisani yathire form 1. So, financial support iko sawa. But now moral support becomes a problem. Yes. So, riu ri that time my son ri araikara ni athire riria my husband yahikirie muiritu wa wira ri ni maingatire my son. Muiritu akiregera kuo. Kiwa ni ndiguma kwa my dad. No my son tondu ni aya matari matendaga mbara ri. We ni aremirwo kwiruirira. Koguo akiingatwo agithi kuikara kwa my brother. My brother ni kuikaraga ni tawe uri wa akitaga ta muciari. Na niwe wari guardian yake ndi na kuria. Riu my son riu ni athie Kirwara. Na mbia guthoma. Form 2 ri nirio form 1 wathoma wega muno. No form 2 nirio maundu mambiriirie. My son akiambia ku act up. My son ici cietagwo strike cia thukuru ri niwe wakoragwo ring leader. No avangaga. No kai ndungimenya na ndungeciria my son ungimwona na ngirugama handungiciria no aringe he has such an innocent look. Innocent look. No guthe dirisha na ikare thi hau. Oige ya guthundi o haha. Na ni atinie na niwe wagutha manarege na arege. No tondu wa innocent look yake ri you buy him. Uka buy what he has told you. Riu koguo ni athire na ngwiciria one aspect of it which caused him now to start behaving the way he was behaving ni alakaga parental love. Ndire ho ndi ruraya. Kuria ni ingatwo. Ithe ni amu reject. Na kuria ri kwa anko yake ri riu ndangikiyukio biu ta mwana wa mucii. No aramenya uyu ti baba no uyu ti mami. Riu koguo ni ambirie gucaria acceptance from people. Na kuria thukuru ni atwikire very famous. He was very famous in school. Gutire mundu tamwe from form 1 to form 4. Mangure. Riu akoragwo ta kigi kuria riu koguo ni iguaga. Ni endaga kuiguika. Na nĩ tukumucaria tumurehe yo haha. Yes. Riu thukuru ri form 2 ri ni njigua ni ma approachirwo no ni aregire kunjira no ni one of the teachers in the school. Makirikutwo me ciana 10. No anyita. Kiria uria makirikutirwo ri matiendaga ku disclose. Maragia tunuthu. Na magithi magisign up for Illuminati. Me shukuru. Yes. He's in form 2 hindi yo. Form 2. Lukuma hindi yo ri. After being recruited into this society, the boy now changed. From one side, we urona muraika.
the other side, he can be a devil. They are doing, rĩu nĩ athiaga my son, ũtukũ magathi makabanga strikes, magacina kinya thukuru. No we nĩwe ring leader na nĩwe groove-inĩ ya gwĩka maũndũ maya. Nĩwanyita? No rĩrĩa aramenya strike nĩ ya rũciũ, agathiĩ ageka kĩũndũ kĩrathi, akaingatwo akerwo ainũke. Gũtanekwo strike. Strike rĩu ĩgĩũka rĩ, kijana yuko nyumbani. Na nĩwe ũbangire? Yeye ni mweupe kama pamba. Ũguo ndangĩtarwo amanga arĩa mararĩ ho. Asa. Arakĩingatirwo thukuru. Na strike ĩrekirwo hatarĩ kuo. Hata we mwalimu, na nĩguo anjĩraga ni akanjĩra atĩrĩ, ma'am, these people are just wananionea tu. Ma'am, si tulikuwa nawe kwa nyumba. Strike ikifanyika. So where am I coming in? Unfortunately, in the process, rĩu gwĩ ciana ciaugaga marĩtwa mothering leader. Rĩu rĩtwa rĩake rĩkambia. Rĩambia rĩ, nĩrĩo aingatirwo thukuru. Nĩndetirwo. Hĩndĩ ĩyo nĩndakorwo ndacoka kuma US. Na ngĩtwo ta mũciari. Ngĩrwo rĩu rĩ, your son nĩ maracinire thukuru na kĩna kĩngĩ na ndĩrakĩrirwo thukuru ĩracinirwo mũciĩ. We have done our own investigation. Your son was one of the people who did it. And he was one of the people who were planning it. But before the school was burnt, he was at home. We ndũkamake wekua mwana waku thiĩ ũkamũcarie thukuru kũndũ kũngĩ. Yes. Na akĩingatwo na ngĩũka nake. Ndoka nake rĩu tũkĩmũcarĩria thukuru ya day hau thĩrũ. Rĩu akĩambia gũthoma. Rĩu thukuru rĩ, nĩo tũrona mwana ena very queer behaviors. Behaviors. My son ndoka ũguo ndauma America rĩ. Nĩndokire ngona tũtiratwarana, we are not. Hĩndĩ ĩyo twacemanirie wakoretwo ndũikarĩte mũno? Ndiaikarĩte. Hĩndĩ ĩyo twacemania nawe ndakoretwo njikarĩte anga kuma ndoka ndaikarĩte mĩaka 3. Okay. About 3 years. Or less than 3 years. Rĩu koguo my son rĩ, tũtiatwaranaga wega. Aca. Spirit wise, ndahoya ngaigua hena handũ hena problem. Na nĩndirikanaga ũtukũ rĩ, nĩndongeraga kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ na ngahoera my son mũno. Na ngaigua ngĩmwĩtia tondũ nĩndĩrona nĩakomete haha. But ona ngĩmũinainia ũguo kana ũmwe na gĩtanda ndangĩigua. Nĩathire? Athire. Ucio nĩ mwĩrĩ wĩ hau no... Kimwili iko hapa lakini so haiko. Soul nĩthire? Athire wĩra. Assignment. Oka kũgĩrwo thaa 6 cia ũtukũ. Me I saw it. Tondũ nĩndokĩraga thaa 9 ngahoya. Ndokĩraga nĩ tondũ wokirio gĩtoro. Kĩrwo hoya. Ngambia kũhoya. Nĩngũhoya ngĩinainagia my son ũguo. Na ndokĩre. Yes. Kĩndũ 5 in the morning nĩrĩo kuona mwĩrĩ wa inaina ũguo. Rĩu agokĩra ageka ũguo. Akaje, hi mom. Amwĩra I'm fine. Akira akatheka akanjũria atĩrĩ, mom, nilikusikia ukiniita ukiwa mbali. Ngamuria kwani ulikuwa wapi? Mom, wacha hiyo maneno. Akona nĩ kũmũcanũka. Mom, wacha hiyo maneno. Na nĩtwathirie ũguo for almost like 2 years in a spiritual warfare na my own son. Na nikengwire barothi yarĩ kahinda karitũ mũno mũno tondũ nĩũrona mwana waku George nĩ arakaraga ũngĩamũrakaririe nĩokaga gathiĩ rũthingo ta rũrĩa rwa nyũmba akarũringa ngundi nĩ marakara. Coke ũkĩnjĩra korwo nĩ athire US ndangĩakĩhũraga 911. Ndagwĩra no ageka guoko ũguo aringa rũthingo ngundi na guoko gũtinaunĩka. My son nĩ ndakoragwo bedroom nake eta living room. Ngaitha laptop ndokĩte nayo. Rĩu agoka akahoya, mom, nipatie laptop. Nikamwambia George, sijui. Akaja, mom, hata najua pale umeficha. Akaja akaruta kinya hadithi na hadithi day hiki. Kamulia ulionaje? Me, I normally see through the wall. I see what happened through the wall. Na aria ta itheru. Nĩ mũhetha ndaĩ. Yes. Aria ta itheru. No, it is exactly that way.
na niguo handu ndarigana ni gukwira ri hindi ino kirwara macina thukuru ri hindi ino nirio kwavangitwo mokite midterm moka midterm ri magikara thiku 4 no menya midterm yoka go thiku 4 riu thiku ya gucoka ri ni ndirikana ona ndatwarire maicani ngimutwara kinya stage ndakoretwo ndauma US woguo tu magithii makioya matatu oya matatu ri mathiaga magacemania na imwana icio ingi Thika town nigetha riu moe ngari cia guthike na kuria kiria na kukirwara mostly no ile ngari Thika Thika riu hau niho macemanagia magathi makanyua aria marecruitetwo nao 10 okay magathi makanyua na riu gitumi kiria giatuma manyue ri nigetha mathie thukuru macereirwo nigetha maingatwo na meritwo mathi maingatwo ri ni mahetwo kinya mbeca mathie Mombasa under the ocean riu magatwarwo the next level no anyita riu kihinda kiu uhoro ucio wahingirwo guo tondu riu maingatwo ri thukuru ri nirio riu mwana athirio njira ciake no gwi ciana itathire mucii no maicani ni okire no kana ndirikana ndamuhurire bara nene muno na ngicoka the following day ngimucokia thukuru riu niguo nderagwo uria organizete strike na thukuru ng'ime kikihingwo tondu ni macinite thukuru riu koguo maicani ari na maundu tuu na ndungiatuire barothi mwana wakwa ni ona ningiamwaririirie njuge ni kuigirirwo araigirirwo innocent akukirira kinya maithori uraigirirwo ni uri muona wone what kind of a child I'm talking about ahata gugutriki utigwo wi question mark oh yes until today akoragwo na what we normally call kind of like a very innocent look very innocent maicani ona wici ndangiringa ndangiuraga kiria nyanya ni innocent riu maundu maria gugwikira riu ri ni gwagithirie uguo na ngikioya mwana wakwa tukiinuka na riu eguku ri in fact wari guku nirio utuku ni ukuona no uguo riu ndirakura hoya nduramuona na utuku ni okaga rimwe akambia gwika uria ukona na wa orio ri riu ambia kumbura atuika delivered augaga ni agiragwo kuri andu mamugiraga magathi through the wall tondu mwiri uri o haria but they walk through the wall magathi gwika mission ciao marika 5 agacoka kiria giekire my son ni twahoire muno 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 it is through prayers that my son was delivered through prayers na ni njui ona muthi ukuri ciana nyingi muno irathira maundu macio tondu for about 3 years it was a struggle, it was a fight ni ndathire makanitha maingi muno na gutire aingi mahoti kumudeliver no Ngai ni acokire akigua tha. So is there any scenario mwana gerera nake hindi yo kiundu-ini kiu gagutisha onawe riu uria hekire ri my son hindi no mari kuthro me form 2 ri my son ni moririo ni merirwo ni makuhe utonga muingi muno ni agutonga no akirwo ri ni tukwenda sacrifice human sacrifice ya andu atatu mari ari okuheana nigetha consecutive tukimoyaga o twoya utonga waku ugu makioyaga kia hinya niwe mwenyewe uge it is willingly koguo maisha ni aheanire ri ni aheanire ri tori yakwa Ngai as the first person to be sacrificed ndekuigua guoya agicoka akiheana auntie yake ucio wamugeithia aha niwe wari second sacrifice akiheana sister yake niwe wari wakorwo the third one na agicoka akiheana cousin yake twari tukue that sequence riu mangiahotire kuringa uyu wa mbere ri na riu uria gwekire ri riu my son tondu uria mekaga when you join the other side kiria mundu ekaga arutagwo mundu uria tukoragwo nao no me mundu tukoragwo na kindu ta wendo na tha na maundu ta macio kuria the other side mundu aheagwo bitterness ukaheo hatred riu koguo my son na don't care and don't care koguo my son athurite with a passion like me like the mother he hated me with a passion koguo riu ona gukua gwakwa it's not a big deal bata ni atonge na koguo ni ndirikanaga ndoko uguo ri
no ndi America nikuo ndambirie kurwara aingira form 2 ri ndari o America kuu nikuo ndambirie kurwara ni ndambirie kugwaga ngagwaga tu uragirwo nginya kuria marageria riu kunjoya no maratumira mirrors matumagira mirrors kugeria ku take the soul of a person riu kuria ni ndakoraga akigwa tugwa tungi na ni magwa moru mara ndi nyumba uguo ngiruga ngambia kuona thiurura ngarimo ni kuhuhia ngagwa we ni njo ndi America ri form 2 ri ni ndatengerio thibitari maita matatu na ambulance ndwarire nyumba no nyita na ni ndirikanaga riu after magwa macio nirio ndonire to ni ndaringirwo na afuna Ngai akinjira njoke mucii he mundu okite kuhoya kuhunjia America a Kenyan pastor na agiuka kuhunjia kuria na ni mundu waragia in what we call word of prophecy in this word of prophecy pastor ni anjitire gatagati kandu na akijira arauga you are in the wrong place na hito ndi America where everything now hito kwanza everything for me was working ndarikinya na biashara yako and you're in the wrong place. You're in the wrong place. God is saying you need to go back to Kenya. Ndio kwanza reke ngure barothi ndina biashara irarehe mbeca wega ni ndapaka no gutopakite ngari ithatu ndapaka ngari ithatu go ciakwa ndi iki na we bururi wa ogeni ndi bururi wa ogeni I mean I was living good yes Ngai ndeithĩtie no nani ndarutaga wĩra ta gukua but unfortunately riu ni thirio kuria ni hakinya kandu ni ndero njagire gucoka Kenya no ka ndirecira ndero njoke Kenya ni Ngai arona family yakwa ni guthira itakumenya othio kamegitire ini no ndangirega after that your profession ndaikaria miaka ingi mugwanja America yes I wasn't coming I wasn't coming ni ndirehuria ndiracoka Kenya gwika atia no tongo cio gutigia ni ndiroka kwa took you time to ukinya hau ukinyete na nawe ucoke na ndero njoke 7 years down the line ngikara 7 dairwo prophecy I think it was in 2007 na hindi ndayo prophecy ni Kenya turaigwa ni andu maroragana ni crashes ile ciarikuo ati hindi ni ucoke ukona Ngai onake ni wa itheru no tondu waingirie US when I went to the US in year 2001 ugire 2011 no not 2011 ndathire 2001 yeah okay 2011 kwahurirwo ri US American embassy ni yahurirwo 2008 2011 ndari America we nile kwahurirwo ile ya New York I don't know yeah but anyway ndari America yeah 2011 ndari no 2011 kwahurirwo ndigiririkana ni anyway no wathire 2001 ndathire 2001 okay ndathire 2001 ndio ndathire ya kwa ni ndaikarire kuo ni ndahurukire almost 15 years so waikara 7 years after the prophecy yes ndio no uragwa ni no ni ndenda gucoka Kenya ndiraga Ngai ona we wa itheru ndirake very much involved in activities community activities in America ndio no wendekire ni witekerekire riu ndi njitekerekire ndina kinya biashara riu yakwa my own business ikwandikwo kwiyandika ndari na catering company koguo mbeca ndari nacio njoke riu Ngai aranjira njoke Kenya ucio ti Ngai ngiona ucio aca tiwe no ndirakwira ndareka gucoka ni ndagwire magwa maingi muno riu kihinda giki nderwo njoke ri riu nake maica nitio riu na process ici cia kuingira na guku koguo ndiramenya nigetha njitikire gucoka ni ndarwarite we ngihota kinya guthi na maguru maya ndambite akahiti maguru pio ngarwara ni ndatoro for about 2 years ni ndatwikire bed ridden nitetikirite gucoka biashara ira ndetiaga nayo kiambe githira mawira maria ndarutaga makiamba magithira nigetha akuhe reason ahe reason ya gucoka na kwamba kuinuka no riu ria hekire ri
in 2013 ikiambiriria ri ni twafomire a group kuu America ya Kenyans no ndwa githurano kiria giokaga na tugitua atiriri andu aria marenda guka gwika atia kurugama merutire nigetha tuke tucenjie our country tondu we have been exposed out there na in the process ri he mutumia murata wakwa approach ire na akijira kana no nyende kujoin group forum iyo na ngijoin takiambia ko strategy na kubangura tugucoka Kenya guka kurugama and sure enough ria ndetikirire ri that was kind of like the way God used to bring me back home yes tondu ndingetikirie kuingira ngari ndege njoke God used a reason tondu Ngai ni anjirie go back to Kenya and be a voice of to my people riu kiu nikio gatumire njoke Kenya na ndoka ni twokire turi atumia atatu na in fact ni ndarugamire ti ati ndiarugamire oh yes I came and campaigned the short time that I had on me na ngirugama as an MP for Embakasi South yes na in fact after ndarugama ndiakimekire through tondu Ngai ni aringire kiama ngeo kinya nomination na maundu ta macio but I didn't go through and therefore niyo ndacokire ngiuria Ngai niki giatuma unjokie Kenya riu kuri ndiri wira ndiri ki uguthia atia riu Ngai akinjira riu ri look for my perfect will na riu in the process niyo ndakorire maisani epic ya gukorwo kuria no oroiga ni worauga madaraka marorete kuongererwo ni undu waku riu ri ni ndacoka guku na ndacoka guku ri riu ni ndaigua spiritually kwina bara nene muno I remember after I stayed for a couple of about a year plus ni ndaigure hena need ngithie a prayer center kuhoya nigetha Ngai ahe direction na ndathi prayer center ri itagwo Mount Horeb ni ndathire for 65 days prayer and fasting getha tondu ndaigua bara ni nene na in fact after prayer riu hindi no na maisa ni nyakorwo aingatwo thukuru arathomera day school agiukaga agikaraga kwa my sister na after prayers icio 65 ni riu maisa ni ambirie kumbura what he has done tondu no ndambire kumbura tondu ndauma prayer center ri maisa ni ahurire thimu akijira ahurire ndi prayer center akijira mamu kwa wapi ngimwira ndi handu thiete gucera ngiamwire ndi mahoya ndi handu thiete gucera akijira nilikuwa nikitaka kuongea na wewe ngimwira nikirudi kutoka maombi niko katwarie na ndauma mahoya ni ndokire ngiona maisani na ndona maisani ri ngimuria ni tukwenda kunjira ngijira mami wajua mimi nataka kujoin hao watu ngimuria watu gani kija si hao watu mami ngimuria si wajui niambia ni kina nani ai mami si wale watu wanafanyaga watu tajiri ngimuria maisani really ngimuria kwa nini mami lakini huko kazi na hao watu waliniambia watanifanya tajiri ogo edino guthimania ingirite already kuo ni guthimania ndirathimanio ini ngikimwira reke ngwire maisani there are two things uigire kuri andu acio no umenya angiko ni uraheana sacrifice ndio ndanjirite umenya ni ndungihota kunjuraga wambe urage Jesu ria njitikitie na angiko kuri andu a family wiki uheanite sacrifice wambe urage unjurage wambe urage Jesu unjurage nigetha makinyire maisani iguo kwa agitengera agithia kiambia kona TV na agitwa gutiri ndu akugaga na hindi yo nirio ndaumire in fact ni twari guku na hindi yo ndauma America Ngai ni ahite assignment ya guthi ina children's home kuvolunteer na guku gwitagwo mwihoko ndauma guku ri ni ndathiete for a couple of months riu twarikia kuria na maisani ni ngioya ngiuma ngithie ngioya taxi haria ngithie Kangemi ngikuruka kinya town ndakinya town ri tondu mwihoko mundu athiaga na ngari igiri bathi cia githurai kinya we matatu ni uyu uguo riu ni ri ni ndathire ngikinya haria Odeon ndakinya Odeon ri ngigira ici citagwo unified oh yes cia Odeon yes ni ndakorire bathi yo njihuru yari njihuru yari riu niyo yari on the spot ya gukua ikihura yaihura ri ni ndakorire njihuru ni ndakorire on one spot remaining
nona ndatiga maicani guku ni ndathie ngithi ngikarira sport iyo ndakora mbathie giakio mwaki gutire ona mundu ungi makuire ithi tukihura njira ya guthie Githurai wa ni ithu acio Githurai tugithi kinya Githurai ngari igithie akinya haria Githurai ri cingiraga harungu igathie uguo nigetha igathika paki mbathie igithie kihura kona igithie kihura kona ikiingira hau rungu riu hari ithiaga ikirugama nigetha andu maume no ikihura kona ino nigetha yuke hure kona ino ri tondu yari in a kind of a speed nina ndari haha giti giki ki next to stairs ndaiguire njikitio nja ya bathi na speed. Yes, the bus was moving. Ngikio nja riu nie ngifuru over the stairs ngigwa on the floor ramini kai na kiongo kana ndagwire na nda riu riria aria tuikaranitie nao mona ndafurahi ri nirio mambia gushout mashout ri nirio riu dereva ahurire emergency brake riu ngiuka gukinya thi ri nayo bathi ni arugamite riu kuguru guku gwa thutha na kiongo giako kwari a distance yahanaga uguo ndainainire barothi ndiaririe na mundu hindi iyo ndakoretwo ndauma prayer center for 65 days koguo na ndiari na hinya ndathia ngiinainaga ndiari na hinya no riu hakiri ciaku igikwira bas niona no gukira andu makihura hau mama umekongo nini ni ndiaririe na mundu ngioya bagi yakwa ndanyitite bagi yakwa uguo tondu ningiathire ni wigithirai na ngioya ndari nayo tondu ndari na bagi igiri nio ndetire mundu akivikivi murakuja hapa tafadhali akirugama ngiingira kivikivi ngiura tondu ndiendire kwaria na mundu tondu ahihuririe andu immediately ngithie ngihaica matatu cia mwihoko Nissan riu ndi ha Nissan giti giki kogo thutha wa dereva niho ndambia kwirora ka kwi andu ndari gutiri andu ndaringiro ona gutiri andu ndaunikire nie ngithi mwihoko ndathi mwihoko nio ndagurire ndawa pain killer na kingi koma the following day ngicoka Githurai ngithie ngiuria ile basi liniangusha ndamirorete number plate ngithi ngimiona wajua mliniangusha jana akijua mama ni wewe tulikuwa tunakutafuta ulienda wapi ngimera hapana sikuwa nikitaka mambo mengi akija sasa mama ngoja tuongee unatakaje ngimera mimi sitaki chochote kwenyu ona mutikandie na mutigeke anything I'm alive na ndiakuire na ngukite kumwira ndinakua I'm okay sawa ya utaki kitu kutoka ngimera hapana sitaki pesa yenyu ngithia ndathiaga tauni ngithi tauni riu after igwa riu ri nirio riu ndauma prayers ri niyo maisa niambia kuhinguka riu akiambia kuruta where he has done what he has done na niaugire muthenya uyu ndaguire ucio niguo muthenya ndari ngui niguo ndaheanitwo nigetha riu ndakinywo ni bathi ri matigukioya kiria moyaga riu nigetha akirekererio tonga wake uguo watigiria hani maybe it was this fasting ni fasting ya kiria Kyo kwi ngoma ingi itabataraga mahoya bataraga kwihingirwo ndakwira it was that fasting nikyo ngai andu tondu ngai andengeririe fasting speedy nikyo itakwire that's why I'm living today wow na my son nake riu after ono uguo kuria ri tondu already they were working in the spiritual realm ni acokire kunjira ni nierire akinjira muthenya ucio twatiganire nake ri guku mutika guku nyumba ni ndathie whatever they communicate hari hitting squad ya nyumite thutha yatoranaga na ni uria ndirathi na koguo haria Githurai riu niho mari hari ngwe mwecu yakwa na moe kiria moyaga thakame na ki nigetha riu matware kuria nigetha utonga wa maisa ni urekererio koguo maisa ni onake ni aumite guku riu ndauma ni aumire agithia magithi haria macemanagia in the spirit not in the physical no amia ekaga atiriri maisa ni angiendire guthi kuria arathi ri aingiraga bedroom yake agakoma inyiri mugicia mundu ni siesta akomete no ndari ho ni athire riu athite makahingirwo handu akerwo riu wira warika ri no indo ciake akurekererio riu riria monire ni marimo ni kunjuraga ri ni macokire hitting squad igicoka ikihana information twaremo ni kumuraga tutingihota kumuraga that's a prayerful woman we can kill her ona kuria maisa ni ari akiingatwo
Akirwa mbona unatuletea sacrifice hatuwezi chukua? Akirwa kwa nini unatuchezea? Akirwa athipio na niwe maguka kugira. So they have tried to kill him about 3 times. Akarwara from nowhere. But God has been faithful. God has been very, very faithful. Hey. Wow. Ngai. Ngai nema. Muthurire uyu ni urabatara ngai muingi. Ngai muingi. For one to succeed. Ti ngai muingi. Ni kurabatara wimenye na umenye murugamiro waku na ngai. What is your stand with God? Na no muhaka umenye kiugo kia ngai. Tondu kiu nikio gigukugitira kuma maundu. Na ukorwo wi hakuhe na mwana. No korwo hakuhi na mwana. Ni andu no ndimere na ndimatare. Mbia itiraigana. Mbeca itiganaga. Mama, angĩkorwo wĩna ciana nini, tiga gũthika ciana ciaku anga ũthi Qatar, kana ũthiĩ UK, kana ũthiĩ US, ũmenye kĩrĩa watiga. That is the most precious thing to you. Nĩ ũgũthiĩ ũcarie mbeca UK, nĩ ũgũthiĩ ũcarie mbeca US, tondũ niĩ mbeca nĩ ndacionire US na maitho. No, I was losing my own children. Yes, I was. Okay, so what do you do today? Kuma ndacoka rĩ, rĩu nĩ ndacoka Kenya, no igua nĩ ndambire rĩu ngĩthiĩ a phase of difficult time ya kũgeria gũ-reconnect na ciana ciakwa na kũrũa mbara ici cia kĩroho. Na after that ndokire ngĩambĩrĩria rĩu kũgeria, na no igua nĩ ndarũgamĩte, which never worked. Nĩ ndokire na ngĩambia rĩu tũbiacara. Ngageria biacara haha. Nĩ ndageririe biacara ngĩhingũra company ya gwĩka tendering and procurement. Na unfortunately, tondũ ndenda gwĩka na thirikari, ngĩkora kũrĩa nakuo no mũhaka ũhakane nĩgetha ũheo matenda kana ũgũre tenda na mbeca nĩgetha ũheo. Ngiuga wĩra ũcio ndikũruta. Apana. Ũcio ũkĩahana ta warema. No unfortunately, ngĩconnectwo he mũtumia weragwo, nderitwo nĩ my sister, he my sister wa connect na mũtumia ũcio akĩnjĩra arutaga tenda. Rĩu ngĩthiĩ akĩnjĩra nĩ ahetwo LPO, aracaria mũndũ wa kũmĩ-finance magayane profit. Ngĩthiĩ ngĩcaria mbeca, ngĩkĩra ngĩmũtwarĩra atĩ a supply tũgayane mbeca, orire na mirioni ũguo. Ĩgĩthiĩ ũguo, yathire ũguo, ĩyo ngĩamba ngĩhitwo. Ngĩcoka ningĩ ngĩcemania na pastor ũngĩ na kũu Kahawa Sukari, nake akĩnjĩra mahetwo tenda ya gũthondeka mabarabara nĩ China, tenda ici cia China. Nao mahetwo gũ-supply marori na maretha mũndũ makũruta wĩra nake a-supply ta marori twendio mũthenya na marĩhagwo after every 2 weeks. Ndahũra mathabu marĩa ndahetwo rĩ, ngĩona after 2 weeks ndĩrĩmĩkaga almost 4 million. Ndatengerire bengi, ngĩoya mbeca, ngĩnengera pastor, magĩthiĩ underground. So it was a challenge after another challenge after another. Nĩ ndarucire mbeca we, nĩ ndarucire nĩ gũ-trust, which I knew I couldn't. Ũgekora ũrĩa moiga ground nĩ tofauti. Ground nĩ tofauti. Gĩkũhit anawĩa. Ndakwĩra. Rĩu after that nĩ njokete ngageria tũmawĩra tũingĩ, ngĩhingũra kamũkawa harĩa etagwo atĩa, etagwo Dagoretti Corner. Nako ngĩgarania nako, nako ngĩona catering ya Kenya tiyo ya Amerika, na wekĩrema. Rĩu it has been quite a challenge, tondũ ndirĩ ndĩrauga no nyone ũndũ stable ũrĩa ũrũgamĩte for now. Yeah, but I'm still trusting God. And since we mubamure and you also believe in God. Oh yes, I do. So everything is possible. Everything is possible. There could be a big person watching. That's true. So very, very true. Alafu on another thing, some of the challenges I've gotten here in Kenya, hĩndĩ ĩyo ndarũgamĩte rĩ, atumia arĩa twarũgamĩte in 2013 election ya TNA, arĩa twarũgamĩte marĩtwa maitũ nĩ maheanirwo, na in fact ngĩheo wĩra gwa thirikari, no ũgĩtamaka ũgĩikarĩrwo, nĩ ndahetwo appointment ya ĩtagwo Kenya Film Board, Kenya Film Classification Board. Gũtirĩ mũndũ wanjĩtire, gũtirĩ mũndũ wanjaririe,
Yeah, it was a special gazette iria yekiritwo nyamu ino itagwo Kenya Gazette. Kenya Gazette. No githomaga Kenya Gazette. Ni ndacokire guthie kurora Google ritwa riakwa. Ngikora ndahetwo appointment. No tamaga gutire mundu wanjitire. Wira ucio wacokire ukiheanwo mundu ungi. Riu ndirageria ku follow wira ucio. Ndirero it was given to somebody else. You know, so it's been challenges, quite a lot of challenges. No ndiratrust mwathani ni wa guthondekera maundu. Alright. Ni uko maidi hiko hena namba yako ya thimu? Hatiri na thina no heane namba yakwa ya thimu. Namba yakwa ni ugo kikikwire ni Beatrice Magure. Na namba yakwa ya thimu ni 0722 284 247. Kana 0715 233 917. Okay. Alright, kiugo kia mwisho. Riu no nyende kwira andu atiriri. Ni wega kwihoka Ngai maundu-ini mothe. Ona riria maundu moneka me maritu atia. Kwi Ngai utatiganagĩria. Okay. Aca. Akoragwo na ithuĩ gatagati-inĩ ka maundu macio. O ta ũrĩa Daudi andĩkire akiuga atiriri. Ndiũĩ kana nĩngũhota gũkuoti na Gĩkũyũ. No he kiugo kĩnyumagĩrĩria mũno kiugaga atiriri. In Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Ndiũĩ nguoti na Gĩthũngũ kana Gĩkũyũ. Na Gĩthũngũ. Ati uga ni Proverbs. Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Thimo. Nicio thimo. Thimo. Thimo chapter 3 verse 5 and 6. Verse 5 and 6. Tura wihokete mwathani na ngoro yaku yothe. Ndukanehoke umenyo waku. Niguo. Rekagĩrĩria mwathani maundu maku mothe. Nake nĩ arĩkũrũngagĩrĩria njĩra ciaku. Amen. Ũguo nĩguo ingĩra andu. Ati na Gĩthũngũ kiugĩte trust in the Lord with all your heart. And lean not in your own understanding. In all your ways, acknowledge him. Amen. And he shall direct your paths. Amen. Ati ũngĩhoka mwathani barothi gũtirĩ hingo ngiyaga gũtiganĩria. Okay. Gatagatĩ-inĩ ka hatĩka ciothe nĩ arĩkoragwo hamwe nawe na ndagagũtiganĩria. All right. Amen. Good. Tũgũkinya hau. Amen. Ndĩrehoka testimony nĩ kũrathima andũ aingĩ. It has a two dimension. Yes. Ya mbere nĩ ti thaka mũno. Ya kerĩ ti thaka makĩria. But ĩrarĩka na ũhotani. Tondũ ha mbere ngoro nĩ yagĩire thayũ. Amen. Na ya kerĩ nĩ ũmenyete bata wa fasting na kũhoya. Nĩguo. Tondũ nĩcio cia kumĩrĩria wega-inĩ. Very, very true. Maybe nĩ ũngĩa sacrifice ro. Ũmũthĩ igĩrĩ 6/4. Kamake. No ndĩ muoyo. Okay, thank you so much. Amen. All right. Irathimwo. Okay. Amen.